Sweetheart. Bebete, Yes, ma'am. nĩ ndĩrakũigua. How are you? I'm fine, sweetie. Eh. No ũcio wanjĩta Mrs. Gatonye. Kinyonyo. Arĩ maraciririe nĩ Mrs. Gatonye. Atĩ maronire atĩ nĩ njangiri ndociana kuingiria. Kaĩ mũkinyagĩrwo nĩ ũhoro na ihenya atĩa? Mũranyitire marĩa marahanĩkaga kũrĩa. Gathemba gatikomanĩka hari. Niĩ ona ngĩrigagwo karutaga ndeto kũ. How are you? Niĩ ndĩ mwega mũno baby top ndĩ na thayũ wa Jesu. I am so sorry. Wa, nĩ mũramenyire. Ũtarehakĩte maguta wega moko na nĩguo ngũrehete maguta ma Jeremani onawe. I always look good. No no amenya baby top. Ii. Kũrĩa guothe twathiĩ rĩ to mũhaka twarie. Ona To mũhaka tũtirenda tũheo kwaria. opportunity ya kũgeithania ya kwaria To ya nginya. gwĩka atĩa. Ĩĩ. To mũhaka tondũ wa kanitha andũ makoragwo na mũbango maũndũ ta atĩa. No rĩu ira kũrarĩ mathiko ma rĩrĩ ma andũ matũthikagĩrĩria bamĩrĩ ciao. Ĩĩ. Andũ atatũ tũrathikaga andũ atatũ hamwe. No menya andũ mahũrire matũmaga message kameme Sunday atĩ atĩ ona Wangũnjiri ndũngĩũka gũtũmĩrĩria ndũnoka first lady ekuo ndũnoka Na whatever. nĩ kwanyu. Ĩ, na nĩ gwitũ. Nĩ gwitũ nĩ mũrĩmo wa gwitũ, that is my home. You know, I'm a Murang'a girl. Rĩu rĩ ngĩkĩmera Sunday niĩ ndĩ Ngong tondũ ndarĩ na crusade nene mũno tũrarĩ na Apostle William Kĩmani kũrĩa mwena wa Ngong. No ngĩmera mathiko wiki ĩno I am coming mũnjĩre nĩrĩ. Rĩu ndandĩkĩirwo nĩ MCA wĩtagwo Naomi, a wonderful lady. Ĩ, anyandĩkĩra kũnjĩra please mathiko nĩ mandĩ no na rĩu ira aranyandĩkagĩra iyo. Ndĩramwĩra ndigũka hĩndĩ ĩyo ngũka ma Tuesday. Aranjĩra mũthuri ũtagwo Karanja mwarĩ wĩtagwo Beatrice na ka granddaughter getagwo Shiro. Ndĩramwĩra nĩ ngũka ona nĩ kũrĩrĩria ndĩroragĩrĩria nĩkũ tondũ nĩ handũ itakĩrĩ ndathiĩ. So baby top kũmwe thiaga rĩ ndathiĩ nĩ ũndũ wa thikĩrĩria itũ. You know? Nĩguo. Tondũ rĩu rĩ ni I'm the gospel presenter. Athikĩrĩria maigua kameme nĩ twagwetwo makamenya to tũtimeraga nĩ tũmendete na kanua you know. Ĩĩ no nginya actions. Ĩĩ koguo rĩu ũguo mwaiga rĩ kinya mwezi mwana Naomi nĩwe ũrathire kwarĩria bishop kũmũria tondũ evangelist nĩ oka na andũ aya nĩ mamũthikagia na nĩ mena ruo mũno na nĩ mamũtũmaga message kũria oka kũrũgamĩrĩra kana mũmũhe tu handũ oige ciugo igĩrĩ ithatũ andũ aya mahone. Eh, akiuga nĩ ekũmenya araiga nĩ ekũmenya rĩu niĩ ndĩretereire na gũkinya hana aiya kũra No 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 menya nake Gathemba nĩ arongerera akauga atĩ ũraheanire guoko kũrerorerwo. Eh, tigana na tigana nake ndinaheana guoko. Ndĩronaga thĩinĩ wa roho. Ndinaheana guoko ndĩrarega kũgeithio. Actually ona ndinaheana guoko nĩ mũndũ nĩ aroraga mundi ũkamenya haha ona ndũkwenda gũgĩcoka O koguo makĩria. Wathiĩ nĩ ũrathomire no rĩu rĩ ũkĩigua tondũ gavana kũragĩtuĩka ararĩ kũu na mũhecimiwa wa kũu problem nĩ kĩ we kũrakinyire hau hihi? Gavana arokire tuthiĩte gũthiĩte na mbere mũno koguo ona areciragia rũrĩrĩ nĩ tũgeithanĩtie tondũ nĩ akĩũĩ ũcio nĩ twaragĩkorwo nake maũndũ maingĩ kũu. MP ararĩ ho hana MP kwanja by the way apologizĩte aranjĩrire njuge kameme nĩ apologize. Apologize biũ kũrĩ niĩ kũrĩ ithuothe. Tondũ rĩrĩa ndĩra ndageria kũrora the main problem MC rĩ MC aronire ngĩũka nĩ ũrĩa mekaga makena nĩ ithuĩ tondũ matũiguaga na matirĩ matuona. Ũrona nĩ ũrenda kũ overtake bishop mũnene ũrakenererwo mũno. Magĩkenaga ũroiga atĩa makĩnjĩta wa ngũnjiri we oka moka marambia kuga baby T, baby top. Hau nĩho harathũkirie. Korwo nĩwe ũrarĩ kuo kũngĩramire mbara we korwo nĩwe. Tondũ anake acio maranĩrĩire kinya marigagwo nĩ niĩ nĩ niĩ njũkire. Baby tops ũmũgeithie eko baby tops whatever. Ah, ndero aroiga gũkũ ti kame. Gũkũ ti kameme. Ehe, ti kameme. Aroiga gũkũ nĩwe ũraria hana. Andũ oi rĩu ona ũndũ ũrĩa ndĩraiguire ruo mũno ndireciria nĩ tũkwaria ndeto ici ndiendaga gũciaria. No nĩ acio makuĩrĩirwo. Ndĩrona rĩrĩa kũrĩ marerirwo wa ngũnji ndekwaria. Oi, ndĩrona Maraina atĩ ma mũtumia ngoro. ũcio ũkuĩrĩirwo na ciana. Oi, ndĩrona mainamĩrĩra ndĩrera Ngai. Oi, mwathani ĩtho ndigũkaga nĩ ũndũ wa any other person. Ĩtho ngũkaga nĩ ũndũ wa aya tu mena kĩeha. Ĩtho ĩtho ndirarũgama. Ndĩrageria gwĩciria kana mareciria nĩ gĩtĩ ndĩretha Murang'a. I'm not looking for any. Atĩrĩrĩ sweetie. Ithuĩ nĩ tũkwendete. Oi, korwo igĩrĩirio, wamũkĩre ngeithi cia andũ magũthikĩrĩirie Nĩ rĩu. twaciamũkĩra. Let me tell you, Maraigĩrĩirie kũ na rĩrĩa ndĩronire nĩ gĩkũgĩa commotion kana mambĩrĩrie kuga nĩ amwahũrĩkwo one term, two term rĩ. Ũrambwaga. Ndĩrenyihĩrĩirie kahora ndĩroima ĩ gũtigathũka nĩ gwitũ kũingĩre news na andũ a media mararĩ kuo aingĩ. Gũtuĩke nĩ niĩ ndacogotha. Atĩrĩrĩ sweetie. Eh? Ithuĩ nĩ tũkwendete. And I know that. Na nĩ tũtĩĩte maguta maku tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte. Thank you. Na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa tũhoyagĩra gũkũ nĩ Ngai mwega. Amen. Na ndũkamake tondũ macio no magerio na no nginya Ngai agagĩka ũguo nĩgetha akegocithia. Na wĩna mamirioni na mamirioni ya athikĩrĩria makwendete na ũrathiĩte kũu nĩ ũndũ wa wĩra ũcio na nĩ ũrarutĩkire. Ĩĩ nĩguo. Ona ũmũthĩ he arĩa makũhurũkio kũrĩa Naivasha, Eva na kana gake. Ĩĩ. Na Eva nĩ relative yakwa mwena wa my aunt wĩtagwo nyina Eva, nĩ njũĩ nĩ ũiguaga ngĩmũgeithia mũno. Haiya, haiya, Sister ya haiya. Roger, the daughter. Haiya. Eh? Ĩ marahurũkio ũmũthĩ kũrĩa Naivasha. Koguo ndũkamake, maũndũ mothe nĩ ma Ngai sweetie. Ningĩ andũ nĩ maramenyire atĩrĩrĩ nĩ twathiĩ mathiko. You know, ithuĩ matiramenyire nĩ twathiĩ. Na nĩ twarũgama nao na tũtirũgamaga nao o haha kameme-inĩ, tũrũgama nao nginya macinani. Koguo ndũkamake. Ngai e mbere na ndirĩ na kũmaka na Na ndanya- na ndũgatũmene nĩ ũndũ wa kũhũrwo nĩ tũgathĩti na mĩtheko ya gũkũ. Don't worry. Kameme nĩ ya Ngai. Ndingĩmũmena kameme tũrĩ a Ngai na andũ mamenyage atĩrĩrĩ na hunjia kũrĩa ndathiĩ. To mũhaka heo kahinda njarie. NIS. Na to mũhaka heo, no mathiko matirarĩ ma mũndũ ũmwe kana kanitha ũmwe. Iyo matongoragio nĩ Roman Catholic. Catholic. Ira kũrarĩ Anglican Church. Ũcio nĩwe bishop wa Anglican mwena ũcio, no kũna etagwo Bishop Julius Karano. Ũmũthĩ kũratongorio nĩ independent. Koguo ĩrarũgamĩrĩra kanitha ciothe. Niĩ nĩ ndĩrathiĩte na ngeyaria na ngamera please niĩ ndoka kũrũgamĩrĩra kameme kayũ ka mũingĩ. Arĩa matũthikagĩrĩria tondũ nĩ matwendete. Ona ndirendaga nĩ atĩa. So for those who mareciria nĩ fame tũretha rĩ, we are already famous. Kameme yatũ yahũthĩrirwo nĩ Ngai gũtũtua famous. Ithuĩ tũnyitagĩrĩra rĩu andũ aitũ. Ĩĩ niĩ na rĩu tũrendaga nĩgetha tuone acio makuĩrĩirwo rĩ, tũngĩmanyita atĩa, tũngĩmateithia atĩa kameme-inĩ tondũ nĩ tũgĩteithanagia. Ndũkamake ũrakuire ngathĩti cia Gatonye no nĩ njega. Nĩ ngathĩti. Pole, pole sana, we love you so much, don't you worry, we love you, we love you. Reke tuere CEO tũkũhũrĩre oro rĩu ma'am. Ngai akũrathime, nĩ wega, nĩ wega, mũtindie thayũ, mũrathimwo mũno, thiĩ na mbere wega, twĩtigĩre Ngai na tũmwĩhoke. Amen. Na rĩrĩa andũ agacarage Murang'a marathimwo nĩ ũndũ wa Amen. gũtwenda. Amen. Amen and amen. Rathimwoi. Love you, dears. Ndariganĩrwo nĩ kwaragia na evangelist, ndamwĩra nĩ ndĩrenda kuoera CEO. Ndaririkana, ndaririkana. Ĩ, nĩ ndahenania, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa. Ũngĩahenania na mwena ũngĩ. Kaba ingĩahenania na mwena ũngĩ. Ira nĩ ndĩrariganĩirwo ndĩrera Bishop Ben. Taraka, taraka, tuere ira. Nĩ maheni. Aya nĩ maheni, mũtirenda njarie. Nĩguo araugire. Anyway, it is what it is. It is what Otherwise, it is. mũhiana atĩa mathaa ma Dr. Wanjikũ nĩ makinya. Nĩ kwega. Na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa evangelist arĩkia nayo rĩ, nĩyo njega makĩria. Ona kũhana ũguo, twĩtigĩre na twĩhoke Ngai. Rũgendo-inĩ. Rũgendo-inĩ. Wow. Twĩtigĩre Ngai. Rĩu rĩ, nĩ atĩ ũguo ngwendaga gũkwĩra. Ũkwendaga kũnjĩra atĩa? Nĩgetha tuoe thimũ cia Wanjikũ. Wamũkĩre ngeithi. Yes. Na mwamũkĩre ta canjamũka. Nĩ twamũkĩra. Nĩ ũragwetirwo mũno nĩ atumia aingĩ a kũndũ gũgwĩtwo Kangoco. Ndaro-inĩ na Kĩnyoti. Ndĩrarĩ mathiko ira, ndatinda mathiko mũthenya wa Oh, ira. pole, pole, Harĩa Kangoco. Ma mwanake wa my cousin. Oh, pole. Wĩrĩga kũhurũka na mũtino wa barabara. Oh, oh, pole. Na andũ aingĩ nĩ marakĩndũmire ngeithi. Nĩ ndageithĩka. Na mũno makĩria gĩkundi gĩa atumia a itũũra rĩtagwo Atumia. Ndaro-inĩ. Atumia nĩ manjĩtĩkĩrĩte. Ĩĩ, atumia Nĩ maheaga a thiri ya Ndaro-inĩ. macani na mĩtu. Na manyendaga makĩndotagia, Ĩĩ. no nĩega nĩ kũnjokia raini. Yes. Oh, atumia acio maraigire atĩa? Ĩĩ, maraugire wamũkĩre ngeithi nyingĩ Nĩ mũno. ndaciamũkĩra. Ĩĩ, na no mwĩre nĩ atũkenagia mũno. Thank you so much. Kũrĩ Karatina. Ĩĩ, kwanja agĩtheka na agekĩra rethi rĩ. Aruta mbura ĩno. Thank you so much, we appreciate. Ĩĩ, God is tũragĩtindire faithful. kũu na Yes. ona tũgacokia ngatho nĩ Amen. kanitha wa PCA, PCA Kangoco, nĩ ũrĩa maratũnyitĩrĩire makĩria ihinda rĩu rĩothe iritũ. Hĩndĩ ĩyo mwanake ũcio nĩ mwanake mũnini wa mĩaka 27. Oh, what a young No hĩndĩ arakoretwo akĩruta wĩra na bengi ya ndaikarĩte, Akoretwo aruta wĩra mĩaka ĩrĩ na bengi ya Cooperative, na andũ a Cooperative nĩ marekinyirie na njĩra nene mũno, matongoretio nĩ regional manager Madam Ann, na angĩ ũgwĩtwo Mr Murangeri, ũrĩa nĩwe manager wa branch ya Meru ĩrĩa mwanake ũcio ararutaga wĩra, na arĩa angĩ othe marekinyĩtie hamwe na arĩa mathomaga nao Masai Mara University na Kanyakine Boys, othe tũkamacokeria ngatho. Pole sana. Yes. Pole sana, nä twamå kä ra ngeithi. Ngai agatũgitĩra, no tũgũkiuga atĩa? Nĩguo, hingo ciothe ona bara-inĩ. Kwĩ kĩeha na gũtarĩ. Ngai agũtũra e Ngai. Hingo ciothe. Hingo ciothe. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũiguĩte wauga nĩ ũrenda kwamũkĩra kũigua Dr. Wanjikũ rĩ, no na ithuĩ tũrenda kũmũthikĩrĩria rĩ, ndũkĩreke nginyie hau, no ngĩrĩkĩrĩria biũ rĩ, ngwĩre mĩeri, ti mĩeri, ciumia 4 kana 5 hĩtũku rĩ, o tũkĩaria nawe haha rĩ, hĩndĩ ĩno kwombirwo kamĩtĩ ya kũrĩha arĩa mahũrirwo rithathi rĩ, na arĩa moragirwo rĩ, nĩ ndakwĩrire kũringana na mwĩkĩre wa maũndũ wa thirikari ĩrĩa twĩnayo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, ndĩna nganja kana kamĩtĩ ĩyo no ĩkũruta wĩra, na ngĩrĩkĩrĩria na kũhũthĩra ciugo ici: "I will not be surprised if these two persons, Faith Odhiambo and Irungu Houghton, nĩ megũtiga wĩra." Ndakwĩrire ũguo 4 weeks, Nä 4 or ndäronire 5 ta weeks mararä ago. breaking news iria ngathĩti-inĩ. Ĩĩ, Nä maratigire. Ndakwĩrire ũguo 5 weeks ago. Ũrĩa nĩ aratigire, Faith Faith. Odhiambo nĩ aratigire. Ala. Aronire gũtirĩ handũ marathiĩ. In the next few days Ona no ndĩrona ona ũrĩa agĩtiga. Ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, gwĩtwo Irungu Houghton wa Amnesty International, tondũ ũngĩrora ũrĩa marutaga kana ũrĩa makoretwo magĩka maũndũ rĩ, nĩ mageragia mũno kũthingata ũhoro wa kĩhoto. Mũingĩ na kĩhoto. No mathogothanio marĩa megũkorana hau rĩ, mathogothanio marĩa megũkorana hau rĩ, tondũ kamĩtĩ ĩragĩtongorio nĩ mũndũ wa kwamũrwo wa wabici ya president, na kamĩtĩ ĩyo kĩwatho ĩbatiĩ gũtongorio nĩ Kenya National Commission on Human Rights. Nĩ ĩbatiĩ gũtongoria kamĩtĩ ta ĩyo, nĩkĩo ũkĩhana ũguo. Tũkinyie ũhoro hau, reke tũigue Dr. Wanjikũ Reke we mwene. Ndagĩtarĩ ũke, ndagĩtarĩ thikũ ici aracika ĩ. Ndagĩtarĩ ndarenda itherũ, reke tũkĩmũhe namba cia thimũ tũrĩ o hau nĩgetha tũingĩre part 2, tũkũrenga online in just a few minutes, tũcoke in one minute nĩgetha tũingĩre Dr. Wanjiko session, ama tushikanishe throughout, lazima tutilt camera. 0702 966 122 0. Thank you so much, Michael. Very well. Thank you, Michael. 0702 966 122, 0702 966 126, 0733 340 101. Dr. Sweetie. How are Tũkĩigue you? aikaire atĩa na Dr. Sweetie, tondũ nĩ araigua ahũre ũrĩa ũtarĩ wahũra. Ũrĩa ũtarĩ wahũra. Nĩgetha twendane. Usikuwe selfish. Usijipende. God doesn't love people who are selfish selfish. people. Anasema love others as you love yourself. Love others as you love themselves. So love others. Wacha wengine pia simu ingie, tusikie Doc Wanjiko ako wapi. Sikusikii. Navae nguo. Oh, na wavae nguo. Stacy, producer mkubwa, amesema Hapo ndio panamfurahisha. wafae. Kama Jerry nĩ anawaona. athũkirie ũhoro mũno, but anywho, reke tũkĩrĩhe mbiru ĩmwe igĩrĩ. Tũrarĩa ngima ya Spencer.